Rũcinĩ tene MCA aya 28 kuma kaunti ya Nyandarua marokire gwĩkinyia wabici-inĩ cia rũhonge rwa ũthuthuria wa ciĩko cia ungumania rwa EACC kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ta ũrĩa marathĩtwo, thĩna mũnene ũkĩgwetwo gũkorwo arĩ ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna kĩa makĩria ya ciringi mirioni 505 cia kaunti ĩno. Kũringana na riboti cia rũhonge rwa EACC, MCA 16 arĩa nĩ a gũthurwo nĩ mũingĩ ũndũ ũmwe na 12 a gũthukio marekwĩrwo mahĩtia matiganĩte marĩa nĩ hamwe na kwamũkĩra kĩgĩna kĩrĩa kĩrerĩkana kĩarĩ gĩa gũthondeka wabici ciao ũndũ ũmwe na mahĩtia ma kwamũkĩra kĩgĩna makĩria na njĩra ya kĩriga. We received allegations to the effect that there is a lot of mismanagement of funds, embezzlement of funds in the county in the financial year 2019-2020. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa EACC gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ Charles Rusungu, MCA aya matirĩ marahota gũtarĩria kũna gĩtũmi gĩa kwamũkĩra kĩgĩna gĩkĩ ona kana wĩra ũrĩa kĩgĩna gĩkĩ kĩahũthĩrirwo. And this allegation says that the amount was being embezzled because it's paid directly to their personal accounts and not through the system that is in place, that is supposed to be in place of expending public funds. Ona kũrĩ ũguo, MCA aya matongoretio nĩ Ruben Gitao wa wadi ya Shamata, Francis Muraya wa wodi ya Rũriĩ, Justus Gaita wa Kĩrĩita, Simon Mbogo wa wadi ya Werũ gatagatĩ-inĩ ka angĩ aingĩ nĩ mareganĩte na ndeto ĩno makĩmĩgweta ta njama ya kũmahaka ndoro. Kuga nĩ gũkwĩrwo na nĩ kwĩrĩtwo nĩ twaneirwo, no nayo EACC ĩna ũigĩrĩrĩki. A statement citũ rĩ nĩ available, personal cia account cia wodi na iria ingĩ. You see the road of impunity who are not obeying the court orders. Nakuo kaunti-inĩ ya Kiambu ndũgamano nĩ ĩthiĩte na mbere na gwĩthegea thutha wa ikinya rĩa amemba 14 a kaunti ĩno kũgirio kũingĩra cikaro-inĩ cia mbunge ĩno. But very soon we are going to prove that Kũrũgamio gwa 10 aya gwakinyanĩirio thutha wa mbara ĩrĩa yaumĩrire mbunge-inĩ ĩno ciumia 2 hĩtũku kũrĩa rĩu cira wambĩkĩtwo igoti-inĩ wa kũregana na itua rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.